Twathina mbere na kumwira asanti sana ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri, na nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuothe mũratwandĩkĩra thĩinĩ mbere na kwaranĩria na ithuĩ. SMS itũ nĩ 22488 no waranĩrie na ithuĩ na njĩra ya Facebook Mike Njenga na Derito Ihũra. Angĩkorwo nĩ ũndũ mũritũ mũno inbox, thiĩ inbox otwandĩkĩre. Sam Dambia ukauga hesigo watamuka ciĩgiĩ cia mbere atĩ ona tũngĩthiĩ kũ mwathani arĩ oho nĩ thaburi 139 atĩ ingĩũrĩra kũ njũranwo nawe. Ni Psalms 139. Thank you very much. He andũ marenda namba cianyu, very young marenda namba cianyu nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe kahinda gatarĩ kũnene. Anjuguna nĩ akũgeithia mũno mitambo-inĩ sana. Arara kairetu Akauga niĩ ndĩ nyina wa kairetu, I'm a mother to a young girl. Na akauga with my little experience with girls, they need to feel appreciated and loved. Atikorwo all mothers no mahote gukorwo me ndugu na ciana ciao ni undu ungithie kunene muno. It will go a long way in boosting their esteem and confidence. Akauga in case they go wrong, talks would do rather than makelele. Agikorwo mwana ucio ni ehia kaingĩ kwaririo ni guthiaga wega ukira kunegenio. Jabari ni twina Apostle Mary Magdalene na nĩ mutungatĩri na Paps nake nĩ mutarani ciana cia gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginya 15. Ningĩ twina Susan Hiũhũ nake nĩ psychologist. Twatwĩra atĩrĩrĩ Apostle, inyuĩ-rĩ nĩ mwathaithagwo mũkĩrerwo rĩu ũtwĩre ũguo tu ũrĩa nawe ũkĩte rĩu ũkarera mũirĩtu ũcio rĩu werekeire rĩu gũtwĩtĩra mũcere na ũrĩa nake ekũrera na rĩrĩ keragwo atĩ wĩre mũndũ ona angĩgakorwo nĩwe ũgakorwo agĩcokia nĩ tondũ wa mahĩtia make no ti tondũ ndwamwĩrire maũndũ ma mothe tũkũmaiganania atĩa. Nĩ tondũ ciana ici atĩrauga nĩ freedom na nyamũ iria twaka sleep over nyamũ ciĩtagwo ngandũ nyamũ cia hau tondũ ũrĩa aiguaga gatagatĩ-inĩ ga ciana iria mathomaga nacio nĩguo ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na nĩma ona aciari mena ihinda iritũ nĩtwarie tondũ mũrere ũrĩa twarĩrio naguo tiguo ciana citũ ihana. Ũrĩa niĩ ndaiguaga mami anjĩra ũndũ na gwĩtigĩra na gĩtĩo ũguo tiguo kũrĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mokĩte magatharũrũkia maũndũ marĩa nĩ tuge ona tiga mwena wa Ngai ũndũire magatharũrũkia. Na nĩo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tũtirĩ acerere tucoke harĩa tuone atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũciari-rĩ ndĩtĩkĩre nĩ ndahĩtirie tondũ ndagĩire ngikaciara mwana ngoro ndĩharĩkĩte kũmenya atĩrĩrĩ ndĩraciara mwana ũũ nĩ kuga atĩa ũguo twerwa nĩ kuga atĩa gũkorwo ngĩrera mwana na mwana wa kairĩtu na wa kahĩĩ-rĩ ũtiganu wao nĩ ũrĩkũ na ingĩwona he Ngai. No rĩu-rĩ tondũ ndagĩka ĩno nĩguo ndeto ciagĩũka-rĩ gwĩka atĩa niĩ njarie on a personal level nĩ ndeithĩtio mũno nĩ ũhoro wa kũhonoka tondũ ndahonokire ndĩ ona ciana icio na nĩ ndĩrahota kwĩona mbere na rĩu ũrĩa ndĩratwarana nao tondũ rĩu niĩ ndarora ũguo mwana-rĩ ũrĩa ndareretwo no nginya wĩke ndakwĩrwo thambia indo ndũkanjokerie na arega nĩ kũhũra ũguo nĩguo ndoĩ. No rĩu ndiamenyete atĩrĩ ihinda nĩ ũkũmahũra we nawe ndamahũrire au kĩambĩrĩria ndamahũrangire tondũ nĩ ũgũkĩmũrazimisha wĩ thukuru ndũneka homework ndũneka kĩ no ndahonoka ngĩrĩkia kũmenya atĩrĩrĩ ti kwa hinya wakwa mwana ũyũ kũgarũrũka nĩ kinya wa kũmwarĩria ndĩ thĩinĩ wa mwathani angonie kondũ ngahoya ciugo cia kũmwĩra tondũ ona kũmũrathĩra nĩ kũmũrathĩra o tahana akĩrathĩra mwana wake ona atarĩ mũciare kiuga Ngai uhe mwana wa kahĩĩ na wahe agatuĩka ndungata na nĩho ndĩrera aciari especially arĩa marakama ũguo arĩria ona mwanenda nĩ ekũigua mwĩre ona nona nawe ũkorwo already nĩ ũgarũrũkĩte to mwana ũyũ-rĩ kwĩna ũndũ ekũgaya he mũciari ithuĩ tũciĩtaga rĩngĩ raana cia kwaga kũigua atĩ mwana ũcio no ũngĩmũhũra-rĩ nĩ kũũra ekũũra nĩ makũhĩa rĩngĩ atũkĩtie ngaũ atũkĩtie ngaũ ũkũmũseparate atĩa na thakame ĩrĩa
riu no ngai ungihota wira ucio ngoro yake ri ukumiguithia ata tugutwerwo mwana no akorwo ni aturirio munini ungiruta atia ruo ruthithie ni wa ngoro ya mwana ni ndaturaga naguo to ni ndarerirwo itai na baba. So, no, I introduce kitu kitagwo dysfunctional families. Yes. Ugakora gikuyu-ini ri there are absentee fathers. No ugakora ati nao atumia nao makahenia ciana ati thoguo ri aringirwo ni kirori magogo thoguo ni kigogo aciraga makara na guku na kiundu kiu gikuo gikuyu-ini hau ati riu hau ni atiri no ndauga atiriri ta makandeto ici twaria iracoka he ngai tau nona muthuri ni tuge ni agithie we no akora baba guo ndari ho one ruo ruo rokira atiriri tondu mami wona njira maundu ngũigua ta mararehe thina ri ngona atiriri maybe koro baba eho niguo ndaturaga njukaga maybe koro baba eho ri he handu ingiurira ndaigua mami ndani understand ri ndengere he baba na ngirora ati no ko ni kio njiguagwo ndina that emptiness ni tondu he mundu agire kuyuria gap iyo which is very true. Muthuri tondu mwana uyu aumite kwi andu eri ni arabatara both parents tondu aciaritwo ni weri ena sehemu ya ithe na sehemu ya nyina ndetuika complete nyina atariho kana ithe atariho but tondu ni wakorwo hari-ini iyo what do you do ni uraigua ngai akiuga ati nie muthuri wale matai na thuri ona muthuri wa atumia ona muthuri wa atumia ndigwa ona muthuri wacio mekite ati magicokera he ngai ongo nduri na muthuri ucokere he ngai ri ni uteithia agakuhe element icio cieri ati ni gukuhe ugi wa kurera ringi ni muciari umwe wa kurera ciana ici ta baba wao tondu ngai ni muthuri na akwe ciugo cia kumya tondu na anake maikanitie ni ukota kumwa we na imundu already na gacucu tucucu ni utitawira apostle ni mwathani ndirakwira riu koguo ri koguo ni ukota kumenya atiriri ono yo no ngoni akikani ukira ngai atiriri riu to ni ndithie ngire muthuri fulani onekana thiku igirira tugugucoka gutuike ni atiari na riu ri na ni hikeire Jesu ri o Jesu muthuri wakwa ri to ni aranjoire akimenaga ciana ici uria yana ri ni ahe ugi wa gucirera na ni mukaigwa ono ngoro ni horo uyu ni ukota kumutariria ono ngoro ni horo wa mundu mitondu ngai ni uri aririria mundu uyu muthuri uyu ringi nake ekundwara gicina maka ukumwariria muno no mwire wandehera mundu haha ucio niwe njui na ndikire muhunjia ucio niwe njui na riu niwe ukurathimwo nake no horo waku maja ni ndeto icio tutigukiari ithe uyu wina guku nja to ciana cio ni iraturwo ni ubatie ta nyina mucia nyina ciana ici kuga atiriri tware na muthuri uyu ukiriganwo kuhana nona o niguo wehe reality kumahenia na ni tugi atiriri na ikorona ni mwatiganira muthuri ri reke no ni gukimenya injiri ukwambia gukimahariria to kuri tungi ugikithwira ona tutiranyitani atia kana no ututhukia mo ni ugugiteithio no ngai kumenya ati uyu riu no aye no twarie ndimwire atiriri kuhana u mona kuhana u gwathirio na we free ungeigwa ni ugwenda gucaria baba wanyu ri ni sawa tondu na watumia riu ni thina ucio ni uguo kugitira mwana uyu ndakona na ithe gutigathia atia no mwana uyu agikoni araigua ngoro yake niraguciririo kuri ithe ni agire guko mwana ucio ndiagire kumuoha ni undu wa my personal interest ai tondu twahitanirie na ithe ri mwana ndoi na ndariho koguo mwana no enjoy nyina na enjoy ithe so long as nyina ni gukimera mwaki ara na kunie mwaka ni uriku mwaka ni uyu inyuri nyumura ate umurehe nginya guko mumenye mukinyane ha ni oro murito no ni muhuthu wakinya he ngai uguga ni nyonete ngai akindeithia kuota kumenya mwana tofauti to no kona iretu eri neri matiri na undu umwe ogo ni uthaka tocio kugeria kudigi kira githini wake as much as you are beautiful mundurume ni ararwa ginya tabia mundu athie gwake ikaraga atia na ndukwambe utoguo dada ugire haha au paps ariona dada witu ni araria wega muno kuga atiriri muthuri ri ni wenda manager ni tugeri utakanitha-ini tukanitha ni issue ogo ni yuthiri marero ni yuthi ingi ndungata cia ngai ni wambiria youth marero ni yuthi uri ungi me ekumateithia atia ko tagikorwo ho we ta muciari mundungata umaiguithie ogo ni ugwitrain yuthiri umatrain me informed makirari agi no ago ni ciana theri wauga kwina youth service iri nona
mekwirera enyewe na no megucoka ninge meke ati to mekwambia kurehe ndumburu mareherege kanitha-ini ninge icoke makujie nja imacokie nja no korwo no kugie na mundu mugimari amariririe to ni tuonaga ati onongorwo we na anointing na we na kiri experience ni fundithagia mundu even more na ina greater impact kumera ndari ho na ngiono na ngimeki mistake no ugureka nduguteithia na ndirona uguthio na hoya ugo ni hagukioya na he hagoya ningi muthikiria andu ahonoku kuhoya imani etari witeke utari na ciiko ni mukuo gugu ahoya ndugucoka weterere uikare hau tondu kwingiri athayo muno especially amaraiyurio na roho athayo muno marenda nginya roho aruge ngima amathambirie indo riu hau no nginya tume hau ati auga shanda yukaigirira hai ni athire kesha ona ndoi ciana iriri yaku ni athire gwa mutungatiri kumutungata na gwake ndatungatite na niko rathima twarira majaribu reke nditikiria injuge hau ito ndikiri mwena ucio nikio maratwarira nginya hunja majaribu toru ni na hunja magatwarira atumia majaribu mutumia one wandigwa pastor ucoke muthie kumucerera utuku thalitha cio tuku ati mathikagiririe kera ati mathikagiririe ki mutumia uyu ringi ndai na muthuri ucoke uthio mucerere uthukie mucio waku uthukanie guko nawe no uratungata ati ngai ucio ni utungata waku rugamira ndarugama turikania mundu rathikagiriria kera kwene atiriri paps ugakuga atiri he Mike please advise my sister yeye hupiga watoto wake vibaya sana akisema ataua na ajipeleke polisi. Juzi mmoja wa mtoto wake girl child 12 years alikuwa amepotea, alipatikana kwa kichaka mbali sana na home. Huyu sistangu hana heshima hata kwa mamangu, anatoaga matusi yeyote bila kuogopa. Na ule watu tumira ni brother yake itagwo Dan kuma Nairobi. Thank you Dan, ni kuria kiuria kiu na undu wa mbere ni kumenya atiriri sister ucio waku ni arabatara uteithio na tondu riu uria areka first of all ni ara abuse the previous generation na ni ara destroy the next generation na kindu kia mbere ona ugiciria uhoro wa situation iyo ri she is actually an abusive mother and tondu verbal abuse still counts for abuse kuhura mwana extremely especially ko ramuhura na marakara ukona ino ti discipline ni mundu raruta frustration iyo no abuse na ni wega sister ucio etherwo counselor etherwo counselor hatu ina counselor na ona ithu no tumwaririe tondu ni arabatara guteithio ahote kumenya ironda icio cia ngoro ri egucihonia atia tondu ucio ni aroneka ni mundu frustrated na ndinaigua baba wa agwetwo hau maybe she is a single mother uguo gakorwo riu frustration iyo ya kuga nginya no urage ciana na witware borithi because ni aratuma ciana icio ci feel useless na ona ria magakura ri magaturana kaundu kau probably acio nio meguka ha internship majie kuga I hate my mother na undu ngi ukuga uhoro ucio no jokie kiuria kiroritio before that an aggressive mother akoragwo empowered by either an absent father or a passive father tondu tocio ukuragia kiuria kiu mbere that is a passive father araikara ha akeonera thinema nikio aroria eguteithio akerwo atari thenema that is a dad who should stand up na mwire ndugacoke kwariria mwana wako uguo and you become firm about it and you repeat it again and again, especially ko defend mwana ucio mbere ya mami wao as well, because sometimes it also helps, especially ko ni umwaririe na ni urona ndaraigwa na uhoro warire nginya kuona mwana uyu ri ni boundaries mwagire kumwikirira nikio aramuthumbura tha ici ena 13 years ena 13 13 ara ina 13 years tondu tugaga atiriri boundaries mwana ri aciaragwo atari mihaka. Every child is born without boundaries. Ni gufundithio afundithagio na ningire muciari kumenya atiriri you need self control for you to be able to impart it to your children. Tondu ngikorwo ugicautaga ri mwana we una ngenya ni akenagira kwina kindu psychology twitaga mom TV ati mwana ni akenaga riria mami wao out of control amuroraga akauga ndio sasa ameanza kuchemka ori mwana gaikara ha especially moms koguo na they get it, they like flipping you ni meda go provoke uke handu hau na ni wega first of all ta muciari ta mom especially because ni ndio tukoragwo to emotional kugĩa na self control ukagĩa na self control ukamenya nini ndina thina ti mwana because there is a different way of responding to her or him regardless ya uria ekete na ingikorwo ndina self control gokorwo ni ndirite na marakara makwa ni ndirite na frustration ciakwa ni ndirite na probably stress ciakwa na ginya sometimes ona shame yakwa tondu thaigio ukoragwo wina ginya guoya nikio gitumaga tu shout tondu nwanga ni uretigera mwana uyu no
kiundu no gikike ni acererwo no anga ni muiye kana ni mukidnape ugakorwo riu fie okari ikauma ta marakara no ni guoya na kuhota gukorwo ni ura admit wina thina first of all mami uyu na mami ucio ungi na ni urahota ku respond wega na mwana uria ugire mami wao ndakoragwo emuciiri ndireciria horo wa mami urageria ku meet need igi first of all kindu twendete kwira aciari ni horo wa love language tondu mwana ni okorwo ni ara complain tundu we love language yake ni quality time ni arenda mami wao na no encourage muiritu ucio please era mami wanyu uria urenda mwaririe umwire by the ni ndaigwa de neglected ni ndaigwa utari haha ni ndaigwa ta deika gutiri kindu twanaria tondu mami wanyu no akorwo ni eciragia we okay especially ko we mwana disciplined mwana utari na drama thaigi aciari meciragia sawa na ni wega mwana uyu ere mami wao give your mother feedback na niendete kuga tondu na program itu tugika ni twiraga ciana you are responsible for your life gutire mwana uyu ni ku blame mami wao kana baba wao ni undu wa muturire wake tondu we ungihota first of all twiraga ciana wokire guku thi ni undu wa Ngai ti undu wa ciari yaku wokire ku fulfill purpose ya Ngai na ni wega wambe umenye uguo koguo regardless ya tondu ciana nginya iria cirereirwo children's home ri cititwikaga andu koguo ni kumanisha makoragwo mokite guku ni undu wa Ngai ti undu wa ciari yao na ni wega mwana uyu amenye ona we ni ogio ni gwetha uteithio na uhote kwaririo na no uhote kuhonia nginya family yanyu we ungitwika hulu tondu thaigi ni Ngai ni ahuthagira ciana kuhonia ciari. Counselor Susan, please jabaira kajolie giki tondu uyu ni ku inbox na tutikogweta ritwa riake ni hoya auga atiriri de wa miaka 25 25 years na dina kahe ka mieri 5 na ndire muhiko ni thuire maitu witu muno tondu atuiria njiraga atiriri ati arume ni ngoma that translate kuma githungu into riria ndathire university gicemania na tumwana turia twanjiraga ndi muthaka and very smart upstairs. I gave in to every man who is appreciating me. Geruta mahumeri, which was supported by my mother. Tule hamwe. I prayed to God, gihoya Ngai ajohere. Akauga atiriri, na nejoe ni ajohere. I believe he did, because sometimes I'm so bitter with my mom. I got my son with a married man because I believe married men are the only ones who are caring. She made my boyfriend of 4 years to leave me because she used to abuse him akikam home kuniona. Akarekeria na kuga atiriri, I hate my mom. Ni muiretu wa miaka 25. No waigatire boyfriend. Nyina. Nyina no waigataga boyfriend ya muiretu uyo makoretwo me hamwe miaka 4 na kumuruma hingo ciothe oka mucii akarekeria na kuga I hate my mom na nyina no wateithiririe muiretu kuruta mahu macio meri reke tu yatiriri tuticoka muno kuria kwa mai maitikire tondu ndungiuma haha irima-ini ningi utinde ukirira haha umete irima na ni warutwo ndungitinda ukirira na nyuma irima-ini past is past na agerie ituike past tondu niguo kuhil healing yake kwanjia etikira okay mau ni njitikirite ithe ndaigani eherete koguo ri mau ni ambeheria na ni ndirona haria mamu wa warokira Ndamutwara university. Ni amutwara university ni amuthomithia. Koguo mahitia macio ni make kandi. Mahitia maria mothe ekite ni make. Koguo tu uyu. Mamu wa hatiri handu arokira. Haha amwiraga ati onokonia arume ni ngoma ri. Mena devil. Ndangegithire no horo cio wa ngoma koguo amenyo nacio university. Koguo tu arauga atiriri. Ero atiriri. Arume ni ngoma. Noe athie kuria kiriari athie kuria university. Akora arumega muno maramura hey you are very smart you are very beautiful no ni agiatwira he andu atanatwira acieragwo ni ngoma mahanaga atia ya niguo akorwo ni nyingi ni anyita angi matahana ngoma koguo he mathabu mamwe atareka akimenya aria gututherthereria ni agiatutherthereria atiriri aria mari ngoma mamwe yigaga ri mahanaga atia agicoka akinitia angi nyingiega tondu ni aria ngoma ni tungigwa mahanaga atia niguo tumenye haya ina niguo na baba wale ngoma ni mamu wao ndari handu arokira riu ni kwirira arerira maundu mari ekite
na nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ kũringanaga na understanding ona mamu wao no akũrĩ ateyũĩ by the way o mumu no mamu wao no akũrĩ ateyũĩ Susan mumu wao o wacoka mũteithie kũruta mahumeri asa no na thĩna asa mamu wao ndirona harĩa na thĩna o ũyũ wa mwĩra mahuma nĩ tũkĩrute meri mago amatura ecology marumĩrĩa ngoma meri understanding ya mamu wao rĩ nĩ ndĩrona hau nĩ hwerĩ mamu wao ndarĩ na understanding nyingĩ tondũ ngwĩciria rĩ in the past nĩ aroneka we he ngoma ici akĩonete tũkĩhũthĩra ũrĩa heka atĩa kana nĩcio acemanĩtie nacio koguo na rĩrĩa mũirĩtu wake nĩ ũngĩkorwo na nda nĩ tũrakĩmenya harĩa oka mũndũ karakwarĩria ngwĩciria nĩ arĩ na stress ciake cia gwĩtanaga ngoma koguo nĩ arona mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ arona nĩ magaikarania ningĩ nĩ akarehe ũngĩ ta ithe tondũ ningĩ nĩ tũngĩera kũigua no igua tũtiraigua ithe na harĩa ũrĩa arĩ koguo nĩ ndirona mũtumia ithe ndirona ithe handũ ndirona koguo ngwĩciria nĩ frustrated mũno nĩ dysfunctional family nĩ harĩa ngoma nyingĩ igĩkĩmwĩka atĩa akĩona nginya gũkũ rĩ mũirĩtu wake noguo agwĩka atĩa ndarenda mwarĩ agerere maũndũ marĩa we agereire yes na nĩguo gũkoragwo na nĩho ũiguaga nĩ akinyirwo nĩ kĩrori nĩ ekire atĩa ũkerwo maũndũ maingĩ mũno thoguo ti mũndũ ndũkanagwetere thoguo tondũ mũndũ aciragia o ũrĩa we ndakwĩra nĩguo gwathiĩ ndakwĩra thoguo nĩ akinyirwo nĩ kĩrori we ũgwĩtũra ibaba nĩ akinyirwo nĩ kĩrori gũtithiaga ũguo niĩ ũrĩa ngũmwĩra atigane na mamu wao ona tũtirĩ mamu wao nĩ mĩaka igana na kwa ngoma nĩ angĩoimire ndũtũraga o harĩa no niĩ ndaritũhĩrwo nĩ hau Susan yes na nĩ Kimuri nĩ kwaria sararo nĩguo mũirĩtu no wa mĩaka 25 na nĩ mũirĩtu mũnene ũcio na mũirĩtu rĩu wĩna mwana wa mĩeri 5 mũirĩtu agĩkũra rĩ watwĩra mũndũ oyaga kana kuma mĩaka ĩyo agoka akũranĩtie nako mũirĩtu ũyũ agĩkũra rĩ maũndũ marĩa erwo nĩ nyina nĩ atĩrĩrĩ arũme aya nĩ ngoma mena devil acoka arũme arĩa mumu aramwĩra nĩ devils athiĩ agĩkorana na arũme ega maramwĩra chief na soko you are so beautiful you upstairs wĩ mũndũ mwega mũno akauga atĩrĩrĩ I gave in to every man who appreciated me o mũndũrũme ũrĩa wothe wa mwĩra ũrĩa mũthaka na ũrĩa mwega rĩ aka give in ũrĩa ũtarĩ ngoma you get na wacoka wanjĩra ndũrona thĩna wa mamu wao aca mamu wao na frustrations ciake na kũrĩa na nĩ arehagĩra mũirĩtu wake na ingĩrora age ya mũirĩtu ũyũ rĩ kũringana nĩ arehagĩrwo mathĩna mothe nĩ angĩakorirwo nake akorwo e mũkũrũ atĩ right now gũtindaga akiuga atĩrĩrĩ mami I hate my mother niĩ ndirona harĩa mamu wao angĩka arũme aya arerwo atĩ I gave in nyina arĩho akĩmũhe rũtha aca ĩtondũ kũratuĩka ti ũmwe nĩ erĩ nĩ arũme aingĩ hihi haha naho nĩ kwaga capacity ya matua make we mwene ta mũirĩtu hihi kũringana ũrĩa Njenga aroria harĩ mũharĩrĩrie wake gũkũ nginya gwaikinya atĩ nyina nĩ akĩmũrutithia nda na arona arũme ega na akaruta nda igĩrĩ koguo hau nĩ harariga wa mbere rĩ ũrĩa warĩ mwega ũrĩa wa mbere wa nda ya mbere rĩ nake tuge rĩrĩ kũringana na mamu wao rĩ na nĩ amũrutithia nda rĩ o ũrĩa araiga akĩrĩ ngoma githĩ ndatigana nake ningĩ ona mũirĩtu acoka oya njĩra ĩngĩ agĩa nda yake ya kerĩ rĩu ena mwana arutĩte igĩrĩ ya mbere nĩ aruta ningĩ athiĩ kũrĩ ũngĩ erire mamu wao atĩa atĩ arũme nĩ ega na nĩwona ena ya mbere aruta ningĩ athiĩ kũrĩ ĩngĩ na rĩu ena kana ka mĩeri 5 ona kana ti goro kana nĩ kega kau ka mũthuri ũcio maretwo atĩa sponsor nĩ agĩikare nao no wega no nĩwona still ndarĩ arahanda na no gũkĩmwĩra oke he counselors arĩrio tondũ ndĩrona mũirĩtu ũyũ ndarĩ emenya ekũraihu mũno na kwĩmenya na atanemenya mathĩna make mothe twaragĩra mami nĩwe wekire ũguo na we ndarona harĩa wehĩtĩtie kwanza harĩa thĩna wa gũthiĩ na mũthuri wene wona we hatirĩ handũ arona na ningĩ he ũndũ ingĩona ona agĩthiĩ kũruta ndeo rĩ ndũĩ mamu wao ndanamũkua nĩ akorirwo no angĩ nĩ angĩatuĩte decision yake atĩ niĩ ndigwĩka atĩa tondũ eka ũguo rita rĩa mbere ningĩ eka ũguo rita rĩa kerĩ
riu na niki mamu atangikiuga ni ngoma na mutumia ucio ni amuthomithitie na expectations ciake tungikiuga uria madam moigire etagirira kihiko kiega oke muiritu thingi aige ni ndathomithio mam uyu niwe muthuri wakwa hihi maundu maria nyina atahotire yes amone kuri mwari kaituikeria ati arume meragwo ni njegeni tutaigua ni ngoma ati maitho mairanga na marerwa ba tathara Itabarira ya Kimuri ngatho nyingi muno inyu othe muikaranitie na ithui atwacokia ngatho muno. Hi, my mom favors my siblings named from her side. Ithui twina my younger brother, she does not even cater for us. She refuses to take my brother and I to school named from my late dad's side. But for other brothers and sisters named from her side, they are well educated. Ciari ni haria nguga kuria ciari ri rukamiro hau hanini tu ona hari mundu watwandikira reka tuikirie nkuthomea no twacokereria tuikirie ngatho nyingi muno na turacokia ngatho kuri nyunyu othe muraraniria na ithui na tukugeria gucokia ciuria ici o uria ciroka tondu Kimuri ni kenyue eroreri reka tuikirie